Samido finally nĩ arĩkĩtie gwĩkinya kanitha-inĩ wa JCM for the very first time, kũrĩa akorwo akĩamũkĩrwo na wendo mũnene mũno nĩ nginya Bishop Ben himself, ũrĩa nginya akorwo agĩkiuga atĩ ũngĩona Samido okĩte JCM, rĩu nĩ agĩa mũtwe mwega. Na thutha ũcio Samido nĩ agĩkorwo akĩheo mic kũrĩa a entertain ashirika na njĩra ya mwanya mũno, akĩrigithia rwĩmbo rwa tiga Bishop Ben ahotetwo mũno, ona nginya akĩhana ta ekũrĩra maithori. Samido akĩina rwĩmbo rũrĩa ainagĩra ciana ciake na agĩkiuga ndakanareke ciage gĩa kũrĩa, rwĩmbo rwa hota Bishop Ben na njĩra nene mũno. Ũũ arĩguo Samido aamũkĩrwo at JCM. Ũngĩona Samido okĩte JCM rĩu nĩ agĩa mũtwe mwega ya wabikerere ya Samido. Never miss an update. Subscribe now.